Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa mũgwanja marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio igakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo Marũrũi na mũgoka inyuothe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Witũ aromwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromwambararia inyuĩ mwamũrĩtwo. Inyuĩ mũthurĩtwo Ngai witũ aromũririkana. Inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte gũikara kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Ngai witũ aromwĩka wega. Inyuĩ mũthurĩtwo na mũgetĩkĩra wĩra ũrĩa mũthurĩirwo. Ngai witũ aromũririkana. Nĩngenete nĩ tondũ wa Ngai kũhonokia, gũthura na kũnyamũra. Ndiamũrĩtwo nĩ tondũ nĩ niĩ mwega mũno. Ndiamũrĩtwo nĩ tondũ nĩ niĩ itangĩagana kana itangĩhia. Ndithurĩtwo nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩna kĩrũgamo kĩega. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ hinya wa mũrĩithi. Mũrĩithi mwega na nĩwe Jesu Kristo. Ũguo Ngai witũ nĩ ahonoketie na akamenyerera. Na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa wĩra ũrĩa wĩohetwo nĩ Ngai. Na nĩ thengio nĩ kwaga gũtaganĩria mwena wa itherero kana wa rũgũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa nyinyi Ngai athurĩte makindagĩria woro-inĩ ya Bishop John Githire. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matangĩtahwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa matangĩtuĩka wa ndaho. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makiragĩrĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno mũno na amũririkane. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mehokekaga na wĩra wa Ngai. Ngacokia ngatho na ngatĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩ na ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa April Fool, usisahau sana. Nĩ wega kũririkania ũmũthĩ andũ nĩ mahenanagia. Ũmũthĩ andũ matikoragwo marĩ ahonoku. Ũmũthĩ nĩguo kĩgongona kĩa maheni kĩambararaga. Na nĩ kĩgongona kĩa mũcukani. To ti kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ ndahenanagia. Ũguo nĩ wega ngũririkanie. Ona mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũkũririkana no ndakũririkanĩtie. Na nĩ ndirikanagia andũ ngamera ũmũthĩ ndiũĩ nũ wamũrĩire Saitani mũthenya ũyũ.
ndiũĩ nũ wamũrĩire Saitani mũthenya ũyũ, na niĩ ndikwamũrĩire Saitani mũthenya ũyũ. Tũtirĩ ngwatanĩro na maheni maku, tũtirĩ ngwatanĩro nawe Saitani. Kĩgongona gĩaku kĩa maheni gĩkĩambarario thĩ, niĩ ndirĩ ho, niĩ ndĩ njĩra yakwa ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Ndiĩkaga ũrĩa mũingĩ ũreka nĩgetha ndĩmakenie. Ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ nĩamũmenyereire, na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ nĩamũtharĩte na akamũruta ũru-inĩ wothe, na Ngai witũ akamũhonokia na akamũmenyerera. Ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia, ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra, na ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Nĩtũranĩtwo mũno ciumia ta igĩrĩ ũguo, ngaga kũingĩra ndĩ stable nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mararĩ kuo maingĩ, na ti mbara kũrĩ, ndĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu, ndĩrĩ o wĩra-inĩ wanyu, na Ngai witũ nĩakĩndeithĩtie na agakĩhe ihinda rĩrĩ. Kanitha wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkaga mũndũ, tondũ na rĩrĩa mwekĩrĩrwo repeat, andũ a Ngai no maingĩraga, no meroragĩra, no mathikagĩrĩria na magateithĩka no ihunjia icio cia repeat. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno, tondũ ndaikia ritho ndarũthĩrĩria ndirĩ ndaga mũndũ. No ũcio nĩguo kanitha wa Mwathani, harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte, nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ ũrĩa mahoya Ngai witũ nĩamaiguaga. Ithe wa maheni ti Jesũ witũ wamwamũrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ andũ ake. Ũguo ithuĩ tũrĩ a ithe wa muoyo. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo na wokĩra wĩra ũcio ũngĩ ũmũthĩ ũririkane mũno na wĩtigithũkanie na ũhoro wa ithe wa maheni, tondũ Jesũ witũ ndarĩ maheni. Njaragĩrĩria thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, na njaragĩrĩria ndĩ na hinya, ngĩmenya ndatorania no ngaheo muoyo. Ũguo nĩngoretwo itarĩ hamwe na inyuĩ mũno, na ngoneka rĩmwe kiumia merĩ, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai no anyitĩte wega, no andwarithĩtie wega, na ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa mahoyagĩra matarĩ na ũhinga ngoro, mahoya matarĩ ceremonial, mahoya matheru ma Ngai, makambatia mathaithana kũrĩ Baba nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai ahete. Ngai amũrathime mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahoyagĩra makĩgwetaga rĩtwa rĩakwa, ti kuga ndungata ĩyo mũndũ ũcio wa Ngai. Haleluya, Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo makĩndũmĩra audio cia kwenda kũmenya ũrĩa hana, makandũmĩra Bible verses. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na no ngĩkoretwo ndĩkĩrĩ ũtungata-inĩ, tondũ no kũrĩ andũ tũkoretwo tũkĩhoya nao ũtukũ mũthenya, na andũ acio tũgakorwo no tũrakĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, na no tũrakĩruta wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani tũtegwĩtigĩra na tũtekũmaka nĩ tondũ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Tũtiĩtigĩrĩte kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, tũtitigithĩirie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Nĩ ngoretwo na thabarĩ nyingĩ, na ngakĩra Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai nĩ wega nĩ tondũ ona wa kumagara na gũcoka. Ũguo nĩ ngoretwo ndĩ itũũra rĩa Malindi, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai no agĩtũhete mũgũnda mũnene kũu, na noguo ndĩrakĩrĩ cuguri ciaguo ngĩwatũranga, na nĩgetha ona ũgĩũka kũgũra mũgũnda ũgũre kuma rĩtwa-inĩ rĩakwa, na nĩgetha tũhũthie maũndũ maingĩ na tũhũthie maũndũ marĩa marĩ mbere. Nĩ tũnyitanĩire na mũthuri ũgwĩtwo Mwanga, tũgatigĩrĩra indo icio ciothe nĩ cioka moko-inĩ maitũ wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ndĩrarĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa meyathaga
ona mategũtinda makĩririkanio kũrĩha mĩgũnda yao magathiĩ na mbere makĩrĩhaga. Ũndũ ũcio ũkenagia mũno. Ti andũ aingĩ anyu hũragĩra thimũ kũrandũra arata akwa kana acirika akwa, nĩ merandũraga. Ũguo no njugire mũndũ wothe wĩrandũraga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Ũguo nĩkĩo ndĩrarĩ na shughuli icio, tondũ ndĩrendaga maũndũ mothe ndigĩrĩre nĩ moka wega ũrĩa Ngai abangĩte. Na twathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 rĩgĩtwarithia mũno ũhoro wa mĩgũnda na rĩgĩtwĩra no nginya mĩgũnda yendio, no nginya mĩgũnda ĩgũrwo, na to mĩgũnda tu, mĩgũnda ya mĩthabibũ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ndĩkĩrĩirie maũndũ macio, rĩu wĩra wa Ngai nĩ ũgũkĩhũtha na nĩ ũkũrutĩka, na Ngai witũ nĩ egũtũhe kĩrĩa tũbatarĩte o mũndũ nĩgetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai tũtekũgia kanitha. Mũndũ ũgwĩtwo Petro arĩ mũtanduki wa njũa, na nĩ atandukaga njũa ciake agacoka agathiĩ gũkĩhunjia. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ atũrutĩte na kũrĩa Ngai witũ atũgeretie, na guothe nĩ gwa kũgocithia ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ nderire mũndũ ũmwe no nyende kũrehe indo kuma China, akĩnjĩra biacara ingĩ ndigane nacio tondũ ndingĩhotania na ndingĩenderia mũndũ kĩndũ ona kĩ. Ngĩtigana nake tondũ akĩingĩra biacara-inĩ ndendetie mboco na mũcere nganoga. Bwana asifiwe sana. No nĩ gũkĩrĩ andũ makĩrĩ roho wa kĩũgĩ, ndũkanonohe mũndũ na ndũkanahĩtithie mũndũ njĩra. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ũguo ndihithaga mĩhang'o ĩrĩa ndĩ nayo tondũ ti o hinga ndihithaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, makĩenda kũiga macukuru, makĩenda kũiga maũndũ matiganĩte. Ngai amũrathime. Noguo tũrĩkanĩire na inyuĩ nĩ tũrĩkanĩire, na wĩra ũcio mwĩrirĩirie kũruta nĩ ũkũrutĩka. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa meharĩirie gwaka nyũmba cia kwendia, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũmũnyitĩrĩra o ta ũrĩa kwahotekeka, na ndigũtukania ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na gũtirĩ ona ciringi yanyu ona ĩmwe kũra, na gũtikwandĩkwo mabundi mekũiya mĩthanga na thimiti kana mathaa, ona mathaa manyu matikũiywo, tondũ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ kũrĩ na andũ marĩhĩte mũgũnda na matirĩ na title deed, nĩ irathondekwo. Ona we ũigĩte deposit no ngũrutĩire title deed yaku, tũranagie thutha, na mwĩna ũira wa ũndũ ũcio ndĩraria arĩa tũkoretwo nao. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkĩmũtaragĩria ũrĩa kũhana. Ũguo ndirakoretwo ngĩaga kũingĩra mĩtambo-inĩ nĩ gũtũrĩka kana nĩ kũrwara, ndirĩ mũrwaru. Ndirakoretwo ndĩrĩ o mĩhang'o-inĩ yanyu nĩgetha ndigĩrĩre ũgacĩru ũyũ nĩ wakinyanĩra, na ndigĩrĩre wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩ wagacĩra. Mũtigacambia kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ ngũtigĩrĩra o ũmwe wanyu, mũcirika wakwa, mũndũ wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10 ndanahatĩrĩrĩka ũhoro-inĩ wa mũgũnda. Angĩkorwo nĩ wĩhokagĩra kĩgongona indo ciaku, thigino yaku, ĩtĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene. Gaka nako nĩ karemire kũbungĩka andũ aitũ. Gaka kabungagwo no baba, nĩ karega tũwĩra tũngĩanga thuri nĩ rakĩrema. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo wĩra ũrĩa wothe tũkoretwo tũkĩruta nĩ wanyu, na ngoretwo ngĩruta wĩra ũcio ndeithĩtio nĩ Ngai na ngahotithio nĩ Ngai. Ũguo ndamba kũruta thĩnjo ĩyo, ti mĩgũnda ndaroka kwendia rũcinĩ tene, no nĩgetha ũndũ ũcio ũtherie ngoro ĩno ĩhote kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai,
tondu ndingi ni moragia wiku wina thayu ka kwina uru no gukorwo gutari na uru gukorwo ni wega mutheri uria Ngai atuhaririirie so uguo ngakira Ngai ni thengio na ngakigoca Ngai muno ariu na ithe witu sayanagirai mundu na uria ungi nyitanagirirai mundu na uria ungi na njui Ngai ni mwega na Ngai ni mutugi mweri-inĩ niguo twina igongona ria gucina ũbumba na ndugetikire gukuirwo meciria ni mundu ndugetikire kudeciderwo ni mundu uhoro wa uruti wa magongona ndugetikire taingira thiini wa Thaburi 41 Thaburi 41 twabe tuingire ho na kiugo kiu ngikuririkanagia muthenya wa mweri imwe ya wa mweri 4 niguo tugakorwo na igongona kuria njatha-ini ria monthly prayers na tondu ni njui ciana cianyu cie micii na ni turugamite ithenya-ini na mwanya-ini ariu na areire witu uhoro wigie ciana rekei ndimwire korwo Ngai witu amuguriria na muhingura maitho ni ati akoragwo ngiaria na ni ati akoragwo ngiuga no mukene ni kumenya na gutaukwo uhoro wa kiugo giki tahumburie thiini wa Thaburi 41 tutanaingira thiini wa Thaburi na muno ndira-ini ya 5 na ya 6 no ni ngwenda twambiririe verse 1 nigetha unyite. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai witu uria twitikitie kiroiga atiriri Ngai wa iguru muthenya wa uru Jehova no akamuhatura. Bwana asifiwe sana. Korwo twi kanitha-ini Theophilus Church njatha-ini tigari witaraigwo kiuga no ni njui ndakwira uge ni ukuga toiga thutha wakwa gukenari ni urio sayagira mundu urio tari hinya onake ri muthenya wa uru Jehova no akamuhatura. Aria baba muri ahoro airitu baba muri ega na ciana cia ngenge ni usayagira mundu urio tari na hinya ni uramenya kujaira muthenya wa umuthi itari na hinya rucio ni ukahaturwo ni Ngai ni usayagira ngoro eno riria ihatikaini ukamithaithanirira riria iruo-ini ukamihatura na njira ya mahoya Jehova no egukuririkana. Jehova Ngai no egukuririkana. Ni kiugo tuthomete na mugambo uyu ndirawigua matu-ini makwa ndirawona kiugo giki ndirakiona na mwenera wa kiroho na no nyende urio hari uri utuike mundu wa gucayanagira. Ni kuri andu matari thina wa guthukia ritwa riaku tondu ndaragucaira. Ni kuri andu matari thina wa gukuigirira kigenyo tondu ndaragucaira. Ni kuri andu matari thithi kuraga kiria Ngai witu ekirite thiini waku tondu ndaragucaira. Mwathani Ngai witu aronjiguirira tha
nĩ ũragĩte mũrũ wa thoguo na njĩra ya kũmũigĩrĩra kĩgenyo. Nĩ ũragĩte mwarĩ wa thoguo na njĩra ya kũmũigĩrĩra kĩgenyo, tondũ ũrenda ũiguĩke wĩathi kwathire. Ruo rũrũ ndanagerera thĩinĩ waruo wa andũ mataracaĩra ngoro ĩno yakwa, wa andũ mataracaĩra meciria maya makwa, ona wa andũ mataracaĩra kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona we wanagerera ruo ta rũrũ rwa andũ mataragũcaĩra, andũ maragũcambia mũthenya na ũtukũ, andũ marakũhaka gĩcoro na sewage mũthenya na ũtukũ, mũtikũhatũrwo hĩndĩ ya ũru yakinya, tondũ mũticaĩire mwĩrĩ wa Kristo, mũticaĩire kanitha wa Kristo, mũticaĩire kĩrĩndĩ kĩrĩa Ngai witũ akwĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ndanahunjia ihunjio nditũ mũno, no ikeragwo no cia gũtemana, no cia gũtemana, no cia gũtemana, tondũ andũ nĩ ma-brainwashetwo. Ndingĩtigithĩria kwaria ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu na kwanĩrĩra ũhoro wa mwaka wa Ngai, ndigũtumia kanua. Ha ũhoro wa kwanĩrĩra na kwarĩrĩria mũrĩithi mwega, ndigũtumia kanua. Ha ũhoro wa kugĩrĩria ũthamaki wa nduma na kũũng'aũrania, na kugĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩthondekeirwo kusimu, na kugĩrĩria ikuũ, ndigũtumia kanua. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ atungatĩri merutire kũng'aũranagia arĩa angĩ, ona makamahũra na mĩrimũ ya gĩkuũ, no Ngai ũyũ akarũgama, magongona makarutwo nĩgetha atungatĩri mathikwo. Na kwanekĩka ũguo ngĩonaga, na Ngai akaria rĩrĩ nĩ igongona rĩarutirwo mũtungatĩri ũyũ nĩgetha athire atigithũkanio nawe. No nake Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake agakorwo mwena wakwa mũno. Ndambararia moko na igũrũ, hinya wa Ngai ũkonekana. Ndambararia moko na igũrũ, ũtorania wa Ngai ũkonekana. Hĩndĩ ya kũhatũrwo, ũkũhatũrwo nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte. Wakorwo nĩ mawega matheri na nĩ ũcayanĩire, nĩ ũkũhatũrwo. Wakorwo no maruo matheri ũhandĩte, maruo nĩ ũkũhatũrwo nĩ tondũ wa maruo, akorwo no kũhotekeke. Na gĩkorwo mwacaĩra ngoro cia andũ a Ngai, inyuĩ mwendaga gũcaĩrwo mũrĩ ũhoro-inĩ wa mĩhianano, mwendaga gũcaĩrwo mũrĩ cioho-inĩ cia ndaimono, mwendaga gũcaĩrwo mũrutĩte mwaki wa kũngĩ na mũgakia kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na no mwendaga gũcaĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndinamenya nĩkĩ gĩatũma nĩambie kũbucabucia. Rĩu mĩtambo nĩ ĩthogagwo rĩmwe, no Ngai witũ no mwega. Atĩ gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Wakorwo nĩ ũcayagĩra mũndũ ũtarĩ hinya, nĩ mbegũ ũrahanda. Wakorwo nĩ gũthinĩkania ũthinĩkanagia nginya na arĩa marĩ hinya na arĩa matarĩ hinya, hĩndĩ ya gũconorwo yakinya nĩ ũgũconoka. Hĩndĩ ya kũhatũrwo yakinya ndwĩhatũka, nĩ gũthira ũgũthira. Ũigue no nyite. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, tondũ nĩwe Ngai ũrĩa we, Ngai wa igũrũ. Jehova nĩ arĩ kũmenyagĩrĩra, amũtũrie muoyo, aikare mũrathime bũrũri-inĩ. Werĩ ndũkanamũnenganĩre mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciake.
weri ndukana munenganire mwiririo-ini wa thu ciake. Ugai ameni andu a Ngai, na muge ameni ina capital letter. Ameni 3 kuma 2 guthie na iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai uria njaragia uhoro wake ndari hindi ekunenganira kuri thu ciake, kuri thu ciakwa. Ngai ucio ndirakuhunjiria uhoro wake itikia ndegukunenganira kuri thu ciaku. Uyu mwathani na wandike kiugo kiu no kuririre ni ari kumenyagirira na guturie muoyo. Tiga gwitigira thu ciaku. Uyu Ngai niwe ukumenyerera na ndurie muoyo. Uyu Ngai niwe ukumenyerera na ndurie muoyo. Na niwe ukumenyerera na guturie muoyo. Ni ari kumenyagirira na guturie muoyo. Na ndari hindi egwitikira kunenganira moko-ini ma thu citu. Tutire hindi tugukorwo tuikarite thaini cia thu citu ni turegete. Tutiguturia maru maguru-ini na nyarire-ini cia thu citu. Iyo nimekataa. Bwana asifiwe sana. Na waga gwitikia nigugwitikiria. Ndukuinamirira na nduguturia maru thaini cia thu citu kana thaini cia hoi mihianano. Ndiguturia maru na ndikuinamirira ahoi mihianano nigetha ndie na nyue. Iyo sitafanya. Bwana asifiwe sana. Na onawe witikie uguo. Onawe wiganire uguo. Na nikio ngwiraga ndukanainamirire mundu wina mwiri na thakame. Inamirira Ngai uria we, tondu Ngai uyu wi hathika-ini ni egukuhatura. No mundu wi thina-ini ona angioka kuhature ni ariuga ni ndateithirie ng'ania aginyire mugongo akiambata. Ni ndamunyitiriria gikinya hau anyite okinyite ni kuhuthika wahuthikire. Ni gutire mundu anyitirire nigetha nginya haha nginyite. Ndukanahenio ni mundu. Ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai. Ngai arokuiguirira tha. Ngai ndukananenganire athuri aya na atumia moko-ini ma thu ciao. Ngai ndukananenganire andu aya moko-ini ma hoi mihianano. Tukorwo turi thaini cia ahoi mihianano. Iyo tumekataa. Na wakorwo ni urarega hamwe na ni witikanie na tuge ameni nene. Tutigukorwo twi thaini cia ahoi mihianano. Iyo nimekataa. Na nindakuregera uthikiririe wega na unjigue. Bwana asifiwe sana. Jehova ni ari kumenyagirira amuturie muoyo. Aikare murathime bururi-ini. Weri ndukana manenganire moko-ini. Ndukana manenganire mwiriririo-ini. Ndukana manenganire nyarire-ini cia thu ciake. Ariu na ithe witu ni muraigua. Ni muranyita uria ndiroiga. Tutikuinamirira Afilisti nigetha ati maritwa maitu mature iguru. Ndikuinamirira Ahumenayo nigetha ritwa riakwa tiritigathie thi. Ndikuinamirira aria mari uhoti na aria mari maritwa manene, tondu ndiri thaini cia mundu. Nawe Ngai wa iguru we ndungataga, ndukananenganire mwiriririo-ini wa thu ciakwa. Nawe Ngai wa iguru ndukananenganire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge mwiriririo-ini wa thu ciao.
na angĩkorwo nĩ ũraiguĩte tũngĩ compromise, never compromise. Ndũnenganĩrĩtwo nĩ Ngai mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciaku. Thoma kiugo wega. Niĩ Ngai ndanenganĩrĩte mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciakwa. Ngai ndakũnengeranĩte mwĩrirĩrio-inĩ wa arĩa makũnyariraga. Ngai ndakũnengeranĩte mwĩrirĩrio-inĩ wa arĩa makuorotaga. Ngai ndakũnengeranĩte mwĩrirĩrio-inĩ wa hoi mĩhianano arĩa manyariraga ciana ciaku, arĩa manyariraga mũthuri waku, arĩa makũnyariraga, ona arĩa maingĩraga mwĩrĩ waku ta thambara, ũkaiguaga mwĩrĩ waku kwĩna indo iratamba kuo. Ngai ndakũnengeranĩte moko-inĩ ma hoi acio mĩhianano. Ngai ndakũnengeranĩte moko-inĩ ma arĩa mahunithagia, makahunithia cioneki cia ciana ciaku. Rega na rũciaro rwaku, na uge nĩ ndarega na rũciaro rwakwa, na rũtinenganĩrĩtwo mwĩrirĩrio-inĩ wa andũ arĩa mahunithagia na matharagia kĩoneki gĩa ciana ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ndikũhũthĩra njata. Ngai nĩ aranguũrĩirie ũhoro wa njata, ati utang'ara, nyota yako itang'ara. Thengiũ Ngai, we ũhete ciugo cia kũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ciugo ikũingĩrio cicoke cingĩrio itherũ-inĩ, na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ndarĩ itherũ. Ngai ũrĩa nyanagĩrĩra na ngahunjia ũhoro wake ndarĩ itherũ nĩ Ngai. Cioneki cia ciana ciaku akorwo ciohetwo nĩ tatawe, Ngai ndekũreka ũgwe nyarĩrĩ-inĩ cia your sister kana cia your brother kana cia mũkaguo kana cia mũthuriguo, tondũ Ngai ndakũnengeranĩte moko-inĩ ma thũ ciaku. Menyo no mũthĩ ona niĩ Ngai ndanengeranĩte moko-inĩ ma thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanengeranĩte moko-inĩ ma thũ ciakwa. Ariũ na aithe witũ, Ngai ndakũnengeranĩte moko-inĩ ma thũ ciaku. Ngai ndanengeranĩte kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ ma thũ ciakĩo. Ngai ndanengeranĩte Theophilus TV moko-inĩ ma thũ ciayo. Ngai ndanengeranĩte Mũrata wa Ngai TV moko-inĩ ma thũ ciayo. Igongona ici ciĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtinengeranĩtwo mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ citũ. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngai angĩkorwo thũ ciakwa cianona ta ndĩ moko-inĩ macio, cimenyithie ũmũthĩ ndirĩ mwĩrirĩrio-inĩ wa moko mao. Angĩkorwo thũ ciaku cianona ta wĩ moko-inĩ macio, tumũra kanua gaku na thauti nene uge ndirĩ mwĩrirĩrio-inĩ wa moko-inĩ ma thũ ciakwa, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ndirĩ mwĩrirĩrio-inĩ wa andũ a njuku na andũ a rũmena na andũ a gũthũkĩria mũndũ rĩtwa rĩkahakwo ndoro rĩkahana ndoro. Bwana asifiwe sana. Ona tiga ũguo, ona ũngĩthingwo na ndoro nginya matũ ndoro ĩno no ndoro, ona ũrathingwo nayo no ndoro, no ndirĩ mwĩrirĩrio-inĩ wa moko-inĩ ma thũ ciakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndienyitithania magongona mohoi wa mĩhianano nĩgetha ngenie kĩrĩndĩ. Ndienyitithania. Ndienyitithania kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church na mwaki wa kũngĩ. Ndienyitithania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ we ndũkanamũnenganĩre mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciake. Ndũkũnenganĩrwo mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciaku. Rĩu nĩ ihoya mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkũnenganĩrwo moko-inĩ ma thũ ciaku.
ndukunenganirwo moko-inĩ ma thũ ciaku. Saitani ũigue no nyite thũ cia wĩra wa Jehova tũtirĩ moko-inĩ macio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 41 na nĩ kiugo tũthomete rĩngĩ nĩ gũka kĩroka matũ-inĩ mũtwe-inĩ meciria-inĩ nderwo njokere. Ekĩrũmia-inĩ arigoetio nĩ mũrimũ. Jehova ekĩrũmia-inĩ arigoetio nĩ mũrimũ. Jehova nĩ arĩmũtiragĩrĩra. Ona wĩ harĩa ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ mũrimũ, tondũ ndũgwĩte moko-inĩ ma thũ ciaku, ona ũnyitĩtwo nĩ mĩrimũ mĩthũku, ũyũ Jehova nĩwe ũrĩgũtiragĩrĩra. Twanahũrwo na mĩrimũ, twanageria gũtũmĩrwo mĩkora, ĩgoka nginya njatha-inĩ, no Jehova agakũhonokia tondũ nĩ Ngai. Twanatũmanĩrwo ngoimwo thutha na ngari, na ngona ngari ĩno nĩrĩo ima thutha, na ngathi nyingĩrĩte ceceni ĩrĩa ĩ hakuhĩ, na ĩkarũgama o hau onayo, no Jehova anaga gũkũnenganĩra moko-inĩ ma thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ arĩgũtiragĩrĩra hĩndĩ ya ũgwati. Ũyũ Ngai nĩ arĩndiragĩrĩra, ũyũ Ngai nĩ arĩgũtiragĩrĩra, ũyũ Ngai nĩ arĩtiragĩrĩra kĩgongona gĩake, nĩ arĩtiragĩrĩra wĩra wake, ona mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtĩte nĩ arĩũtiragĩrĩra tondũ nĩ mwĩto wake. Ngai ndũkanareke njonoke. Niĩ ndanagũconorithia Ngai, niĩ to maũndũ mega moiki njĩkaga, ndanagũconorithia, ndanagĩra rĩtwa rĩaku kĩene, no we ndũkananjonorithie tondũ wĩna hinya. Ririkana ndĩ mũndũ, ririkana ndĩ waku, na wanjoire ũguo ndariĩ. Ona we Jehova nĩ arĩgũtiragĩrĩra ona mawathe maku, ona ũhũthũ waku, ona wonje waku, Jehova nĩ arĩgũtiragĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Weri ũguo akomete arwarĩte nĩ arĩmũgarũranagĩria ũkamũhonia, nĩ ũmũgarũranagĩria ũkamũhonia, nĩ ũmũgarũranagĩria ũkamũhonia. Jehova arokũhonia meciria, Jehova arokũgarũrania we ũkomete gĩtanda-inĩ. Na arĩa othe matũmĩte message cia andũ arwaru, ti atĩ ndihoete, nĩ hoete. Nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno cia andũ arwaru, angĩ maraingĩra theater, na nĩ harĩ tata toguo manjĩra nĩ mathiĩte theater na magasucceed. Ngai witũ ũrogocwo. Andũ acio othe matũmĩte message cia mũrimũ, ti atĩ ndionaga, nĩ nyonaga, no rĩngĩ ngoragwo na message itahana. Ariũ na ithe witũ, thimũ ĩno nĩ thiraga mwaki nĩ message, ona nĩ yaga kũingĩra indo imwe kĩrĩa nĩ tondũ wa message. Nĩ nyonaga, na ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ona hau ũkomete ũrwarĩte, Jehova Ngai nĩ egũkũgarũranĩria mũtũrĩre na akũhonie. Ithuĩ ndũkomete na mwena ũmwe, kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Jehova nĩ egũkũgarũrania ũkome na mwena ũcio ũngĩ. Ithuĩ ndũkomete na ngana nĩ mũrimũ, Jehova nĩ ekũreka ũkome na mwena tondũ nĩ Ngai. Ithuĩ ndũrĩ macini-inĩ, nĩ ũkuma macini-inĩ icio. Jehova nĩ akũgarũranagĩria nginya mũikarĩre wa rĩrĩa wĩ mũrwaru na agakũhonia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ekĩrũmia-inĩ arigoetio nĩ mũrimũ, Jehova nĩ arĩmũtiragĩrĩra. Menya tondũ ndũrĩ moko-inĩ ma thũ ciaku, ndũrĩ nyarĩrĩ-inĩ cia thũ ciaku, arĩa makwendagĩra ũũru, Jehova nĩ egũgũtirĩrĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa ũkwenda kwĩgwatĩra kiugo gĩkĩ nĩ egwatĩre, mũndũ ũrĩa ũkwĩgwatĩra ũrutani ũyũ nĩ awamũkĩre.
weri ugwa komete arwarite ni umugaruranagiria ukamuhonia o hau ukomete gitanda-ini kiu ukomete arwarite Jehova ni egukugarurania na ni ugukira uikarire gitanda gia thibitari na wirorere arwaru aria ongi na wirorere madagitari umere Jehova ni agaruraniria muturire tondu ndiri moko-ini ma thu ciakwa iria ciendaga ndware ngue. Jehova ni agaruraniria muturire tondu murimu uyu huritwo naguo ni ndamathia huritwo naguo ni Saitani na andu ake makienda ngue nigetha moyo thamaki na moyo nene na moyo migunda na indo ingi. No Jehova ni akwarahura ringi na guikariria gitanda tondu Ngai uyu ni agaruranagia. Ngai uyu ni ekaga maundu manene tondu ni Ngai. Ariu na arithe witu muigue wega na munyite ona muturire ucio turite Jehova ni agukugaruraniria. Muturire ucio turite wa maruo wa mathire wa mathina maingi Jehova ni agukugaruraniria. Muturire ucio turite wa guthinikanio wa kuhurwo wa bara nditu na kuigirerwo igenyo nyingi Jehova ni aguguikariria gati kega ko huruko tondu ni Ngai. Wihoke Ngai. Wihoke Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Kaingira thiini wa karaini ga kana na twi thiini wa ibuku ria Thaburi thiini ya kana roiga atiriri na ndigwirite ibuku ri ni thomete ringi uguo ni gucokera ndiracokera ni hakwai njugitio Jehova nginyeria wega waku honia muoyo wakwa amu ni ngwihitie o hari uri ndwambararie moko maku na iguru o haria ndiambararie moko makwa na iguru njuge nie hakwa njugitio Jehova nginyeria wega waku Ngai nginyeria wega waku muriithi uritha honia muoyo uyu wakwa tondu ni uguraritio muno honia ngoro ino yakwa tondu ni thinikanitio muno ni andu a nyumba yakwa kiumbe ni aria twitanitio nao ngoro ino yakwa ni uguraritio muno honia muoyo uyu tondu ni thinikanitio muno honia ngoro ino ira Jehova kuhonerie ngoro iyo yaku ni uthinikanitio nginya ni aria murutaga wira nao ni uthinikanitio nginya ni aria mwitanitio nao ni uthinikanitio ni andu a nyumba yaku kiumbe ni hakwa njugitio Jehova nginyeria wega waku ona ndathinikanio nginyeria wega waku. Ayubu akirugama ta mundurume areherwo riboti ya ngamira akiuga kaba ngamira cinjure no ndurie kirigiro ni ndeciragia twarirwo riboti ya ciana ni akwambururuka muikaraga cioho-ini ni tondu wa ciana na atumia. Ayubu akireherwo riboti ya ciana akirwo ni ciathira akiuga ni guturia kirigiriro. Ngoro ino ni yaiyuritwo ni wega wa Ngai, ngoro ino ni yaiyuritwo ni utugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Aingi magaga gukinyaniria cioneki ciao ni tondu wa atumia ao, aingi magaga gukinyaniria cioneki ciao ni tondu wa athuri ao. Kirinde gikuga atia ni kiuge kirinde giturite kiugite. Aingi magaga gukinyaniria cioneki ciao ni tondu wa ciana ciao. Ni ukorio ni Ngai, ni marie ni mathie kila mtu akona nini yake. Ngai witu ni ahonie muoyo waku na ahonie ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ni hakwa njugitio Jehova nginyeria wega waku honia muoyo wakwa amu ni ngwihitie. Ni njihitie Ngai ti mundu, ni hetiirie Ngai uria nyendete ti mundu.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ twĩhĩtie na tũgagũkararia na tũkoina watho waku. Ngai nĩ twaganĩte na tũgetwo maraya na itharia na maũndũ marĩa mangĩ. Noguo nĩguo kũrĩ. Twĩtĩtwo aici tũgetwo oragani. Tũgetwo maũndũ maritũ. Noguo Ngai rĩ tũtingĩkana. No nĩwe twĩhĩtie. Tũgagũkararia na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Twĩtĩtwo ahenania tũgetwo atunyani. Tiga kũmaka nĩ ũguo wĩtĩtwo. Tiga kũmaka nĩ kĩgenyo kĩu ũigĩrĩirwo. Ĩra Jehova nĩ ngwĩhĩtie Ngai. Nĩ ngwĩhĩtie Mũrungu ũrĩ tha. Nginyĩria wega waku. Ona ngwĩhĩtie nginyĩria wega waku. Bwana asifiwe sana. Tukinyirie wega waku Ngai. Nigetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩhone ngoro na meciria. Andũ aingĩ matũraga marutaga wĩra, niĩ ndũraga na ruo rwa ngoro. Ndũraga na ruo rwa ngoro nĩ mũtumia ũyũ. Ndũraga na ruo rwa ngoro nĩ mũthuri ũyũ. Ndũraga na ruo rwa ngoro nĩ warwarire ngoro hona ũmũthĩ na ũkĩrĩ ũthiĩ. Ũgwĩtũra rĩu ũinaga hau nĩ ndarwarire ngoro, nĩ ndarwarire ngoro. Na niguo ngoro ciena thĩna kuoneka na higo. Amuka uende. Ni nini baya na wewe? Honio ni Ngai na honio ni kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Teni ndahonirio ni ndarwarire ngoro ni family ĩno. Rĩu nginya ndanyitirwo ni depression. Ũgũkua thikũ tigwo makĩrĩa ngima. Niĩ ndingĩkua thikũ nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ ngaikarĩra thĩ na gakima kega gatũnyeni gatũnyama ngarĩa. Ngahota tondũ ngoro nĩ ihoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ ũrahona, nĩ hĩndĩ ũrarwara. Kũrĩ marwarĩte tene. Ona mahoneire itanda-inĩ cia thibitarĩ no makĩaga gũciuma. Marwarire mĩciĩ-inĩ makĩhonera mĩciĩ-inĩ. Rĩu na maũndũ marĩa marekĩka mũndũ ndangĩmaka. Bwana asifiwe sana. Arahũka tiga stress. Bwana asifiwe sana. Teni ngoro ĩno yakwa nĩ ndwaru. We ndũkanandutĩre wĩra wa gĩthemba kĩu. Ngoro yaku nĩ ndwaru. Honio ngoro. Honio muoyo waku. Nĩ Ngai twĩhĩtie. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai. Mwathani tũteithie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatano. Tathikĩrĩria ũigue raini ya gatano. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩ gĩkua rĩ, ugai ameni kanitha. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩria ikĩũragia atĩrĩ, arĩ gĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Ithe ndimũthomeire maandĩko maya nĩmwaririkana. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga harĩa mocarĩ magwetereire homone ũkĩingĩrio. Hallelujah. Nĩ mũgũikaranga na mũkũrĩo nĩ mba mũkũmerera mbu hau. Bwana asifiwe sana. Mũkũmerera mbu hau. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga thũ igatũngana. Cinjara nĩ kiugo kĩa Ngai ndũkoige atĩ nĩ niĩ nyandĩkĩte. Gĩkĩ gĩtiandĩkagĩrwo kwa mbere ya ndimũri nĩguo ngwĩraga. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩ gĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Gĩthiria rĩkua rĩtwa rĩake rĩtome. Na no gũthakara arethakarĩra mũrũ wa nding'ũri. Ona we no gwĩthakarĩra ũrethakarĩra mwarĩ wa ithe witũ. Thũ cietereire ũkue. Tondũ cietereire ũkue rĩtwa rĩaku rĩtome. Hallelujah. Nĩ ũrathikĩrĩria. Atĩ thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩ gĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Tũrakanjĩra gĩkuũ haha. Wendi wa thũ citũ ndũgũkinyanĩra tondũ Jehova ndatũnengeranĩte moko-inĩ ma thũ citũ. Atĩ ikahingĩrio ũrĩa irenda. Jehova ndekĩte ũguo. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ ndangĩnjĩka ũguo angĩkorwo we no agwĩke ũguo. Tũmaĩ ma nĩ twathira tũtũ.
no nĩ ngũnyua tũngĩ thaa icio ingĩ. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩgĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga mũthenya na ũtukũ, madiviners makĩhoya nĩgetha ũkue rĩtwa rĩaku rĩtome. Nĩ ndagocire Ngai mũno Pastor Carol Wahona, tondũ nĩ thũ cianyitanĩte na gũkarutwo magongona maritũ mũno, na nĩ ndĩmarũgamĩtie mothe, na ngonio nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania. Bwana asifiwe sana. Nĩ akue nĩ anyitagĩrĩra bishop mũno, nĩ akue nĩ wa mwena wa bishop, ndegũkua. Hallelujah. Na rĩkorwo mwĩ matũ ma kũigua na maitho ma kuona. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona na kũrĩa matangĩthi kũmuona thibitarĩ, tondũ maranyitana makoiga rĩgĩkua rĩtwa rĩake rĩtome. No Ngai ũyũ akagarũrania, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ akagarũrania, tondũ ndũrĩ moko-inĩ ma thũ ciaku. Ndũrĩ moko-inĩ ma thũ ciaku. Na hĩndĩ ya ũru yoka, we wahandire mbeũ njũru, Jehova ndarakũhatũra. Ta rĩu Pastor Carol wahatũrirwo nĩ Ngai tondũ ndahandĩte mbeũ njũru. Ũigue na ũnyite. Na rĩngĩ ndikiraga nĩ gũkĩga, ngiraga ngĩthagathagaga. Jesse citiumaga marima. Jesse KDF matiumaga kambi yacio kwĩ baraka na gũtarĩ, matũraga meharagĩrĩria ũru ũngĩũka. Ndikaruta wĩra na mũrutĩre wa wĩra ũrĩa andũ mareciria, na ndirĩ toro. Bwana asifiwe sana. Thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩgĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Ĩ nĩ mũigua andũ a Ngai, nĩ kũrutanĩria, ũkamenya nĩ kwabangwo, nĩ kwabangwo, nĩ kũrekwo, no ũgakira wetereire mũthenya wa kwaria ũrĩa andũ aya meko understand, na ũrĩa andũ aya mekũrora moihaya kweri, na nĩma gũtiekirwo na hĩndĩ ya ng'ania, no ihinda rĩrĩ nĩ kũrekirwo ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thũ ciakwa nĩ cinjaragĩrĩra ikĩũragia atĩrĩ, arĩgĩkua rĩ, rĩtwa rĩake rĩtome. Kũrĩ andũ mangĩkwĩrirĩria ũkuĩte, tamaka, na nĩ ahoi Ngai, rĩtwa rĩaku rĩtome, rĩtigũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wenda gũthũkio meciria thũkio, ndũrathaithwo nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ wakũrehete moko-inĩ makwa. Bwana asifiwe sana. Wenda gũthũkio ngoro, thũkio ngoro. No thũ nĩ irorania atĩrĩrĩ, ũnjĩre kana ũcio nĩ Ngai ũrĩgĩkua rĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtome. Okorwo mũtungataga Ngai wa gũkuithia andũ rĩ, Ngai wa iroto cia ngima rĩ, ũcio ti Ngai wa gĩthirĩ. Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai. Ngai wa gĩthirĩ akenagio, ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai wakwa ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ngai ũrĩa hunjagia ũhoro wake ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia. Ũguo ndĩ mwĩhia ndingĩkua naruo, Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue, ũmwe wao oka kũndora, ekwaria o ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Nĩ maandĩko tũrathoma, ũmwe wao oka kũndora, ekwaria o ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Ngoro yake no gũthũmba ĩrethũmbĩra waganu. Acoka kumagara nĩguo athiaga kũmemerekia. Ũmwe wao oka kũndora, ona no age gũka kũndora. Haigwo security hau ya kũndoraga gĩthiri araria na mũirĩtu ũrĩkũ, araria na mũthuri ũrĩkũ, araria na mũtumia ũrĩkũ.
no kumemerekia kumemerekia ndeto cia maheni. Umwe wao kakondora ekwaria o uhoro uri otariguo ngoro yake no guthumba irethumbira waganu. Tiga kureka ngoro ino yaku ithumbire waganu. Tiga kureka ngoro ino yaku ithumbire insecurity. Yo gitwiria murume guo kana gitwiria mukaguo kana gitwiria mwari guo kana muru guo. Tiga kureka ngoro ino ithumbire waganu. Ugukua no wiru wa ngoro, ugukua ni thina wa ngoro. Tondu ni urenda ngoro ino yaku iture tikanitie maundu matari kiene. Ngai arokuohora. Ngai uyu aroguteithia. Ngai uyu arokuhonokia. Na Ngai uyu arogwika maundu mega. Bwana asifiwe sana. Na mundu okagukorora ndugecirie ni gukwenda muno, ni kuri ukaga gutwiria kana ni uragurire slippers ingi. Ni kuri ukaga gutwiria kana ni wongongereire kilo kana ni nyihanyihitie kilo. Ni kuri ukaga gutwiria utigitie mathaa maigana uthire, no ndurathira ni tondu wa Ngai. Ndurathira ni tondu wa utugi wa Ngai. Ndurathira ni tondu wa hinya wa Ngai. Tho ciaku iria ciumagarite igathii ugo-ini ni undu waku nduri moko-ini macio. No thikiririe na wigue. Tho ciaku iria ciumagarite igathii uho-ini wa mihianano nigetha iguthukie meciria, ikuhure na roho wa gutoremwo ni kuhoya, ikuhure na roho wa gutoremwo ni gwetha mbeca, nduri moko-ini macio. Ngai ni akurutite. Na moka gukorora ndugecirie moka gukorora ni kwenda, moka gukorora kumenya kana urogi wao ni urutite wira. Moka gukorora kana igongona riria marakurutire kwa muhoi wa mihianano ni rirutite wira. Magakora nawe wihandite na igongona ria thakame, igongona riri hinya, igongona riri uhoti, rigakurwirira na rigakuhotanira tondu Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe mari urutire Ngai wa Isiraeli ni marwite bara na makarikia. No tari na igongona urutite ririkana ni maithori maririrwo ni muthini, ni maithori maitikire mbere ya Ngai. Ati athini othe ni maririre magikaya ni kwaga ndurume ya igongona, ni kwaga ndurume ya igongona. Kiriro kiu gikinyira Ngai uria we akiona ni nguruta ndurume ari mwana wakwa wa mumwe igongona ni tondu wa thini aya matangiona ndurume, aya matangiona ndegwa, aya matangiona kindu gya kurutira Jehova Ngai igongona. Igongona we murutire ria thakame ya gaturume. Igongona we murutire ria thakame ya gaturume. Ni athini manyitanire makirira muno na ruo ruingi. Isiraeli rikinyitana hindi ya Samueli magite indo cia kurutira Jehova Ngai magongona, magithie magita mai kigongona-ini kia Ngai. Jehova Ngai ari iguru agikena. Ti magongona manyu ma mburi kana ma ng'ombe, ni igongona ria ngoro na ria gwitikirika. Kuheana ni Ngai wathanaga andu maheane. Kuruta ona sadaka ni Ngai utumaga andu marute. Ti kuhunjia wega, ni Ngai wathanaga. No ngimenya ni Ngai wathanaga ni gutiga maundu maingi. Witungatire Ngai uria we. Ici TV kunyitiriro ni Ngai unyitagirira. To ni Ngai wathanaga. No ti thondeke ngurubu na kuu cia kunyita, ndingigwatha unyitirire wira wa Ngai. Siwezi. Tondu guo tiguo njitikitie. No guo tiguo handitwo muthingi-ini wa witikio. Mwene wira angikorwo ni akuhe wira ni akuhe uniform. Uniform cia wira wa kanitha ni bills cia wira wa Ngai. Iyo niyo uniform. Ngai rehe uniform ya kuriha pang, Ngai rehe uniform ya kuriha signet, Ngai rehe kiria gia kuriha internet. Uniform. Nyonaga internet itari o bow tie. Nigetha wira wothe ugituike complete. Ngona pang tari githuti.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwenye wira erutire wira, ni wira ti wako. Hakuna kazi yangu hapa, na ndiko iguko uguo tene tene, ndiko iguko na ndigacokanĩrĩria ikundi ndimwĩre mũrĩhe pangi kana Signet, ndigacokanĩrĩria. Ũyũ Ngai nĩ aprovidaga, ũyũ Ngai nĩ aprovidere wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rĩrĩa ũmwe wao aroka gũkũrora na kĩnyũrũri, ekwaria o ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo, ngoro yake no gũthũmba ĩrethũmbĩra waganu, acoka kumagara nĩguo athiaga kũmemerekia, agathiĩ akĩmemerekagia ndeto ciaku njũru. Ndũkanamake, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma mũkaguo, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma mũrũme guo, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma thũ ciaku, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma your sister in law, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma your brother in law, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma your mother in law or your father in law, ona kana baba wanyu mũgũciari, ona kana mamu wanyu mũgũciari. Ndirĩ magũrũ-inĩ ma mũndũ, ndirĩ magũrũ-inĩ ma thũ ciakwa, ndirĩ magũrũ-inĩ ma arĩa tũciaranĩirwo nao, ndĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onawe ũtariĩ ũguo ndariĩ, ndũrĩ magũrũ-inĩ ma mũndũ. Na Ngai ndagĩkũnenganĩra mwĩrirĩrio-inĩ wa thũ ciaku, tondũ thũ yaku ĩthiĩte ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ ĩgakũroga, nĩgetha ĩgũtigithũkanie na arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩgetha ĩgũtigithũkanie na andũ arĩa mwendanĩte nao. Kĩhumo-inĩ kĩanyu gĩkarutwo ũrogi, nĩgetha mũsplit ũguo mwena na mwena gũtirĩ ndũkũgwa moko-inĩ kana mwĩrirĩrio-inĩ wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ndũkũgwa hau. Iyo nimekataa. No wendire gwĩte, wenda gwĩte nĩ haku, tondũ ndĩrĩ ũndũ ingĩ gĩgwĩka. Bwana asifiwe sana. Ati ũmwe wao kakũndora ekwaria o ũhoro ũtarĩ guo, ngoro yake no gũthũmba ĩrethũmbĩra waganu, acoka kumagara nĩguo athiaga kũmemerekia. Nĩguo atwaraga mũhahi. Ona ngorire ng'ania nĩ arokĩte, nĩ aroimĩte Rũraya, nĩ aroimĩte Spain, nĩ aroimĩte Qatar, na akaĩ ndarĩ kĩndũ arokĩte nakĩo. Na nĩ mũndũ ũrokĩte gũkũrora. Ndakwĩra ona thwiti ya kamũtĩ ona patiko, ndarĩ kĩndũ arahe mũndũ, njiguaga nĩ aharĩire na kũrĩa. Ndeto igakĩmemerekio, ikamemerekio, na ona ũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ ndeto iramemerekio. Gacuka karĩa okĩte nako hĩndĩ ĩyo ĩngĩ exactly no kwarokĩte nako. Amen. Ndeto igakĩmemerekio nĩ mũndũ ũrokĩte gũkũrora. Ona harĩ ũndũ ũngĩ ndĩronire, icio nĩ ndeto cia mũmemerekia wa ndeto ciaku njũru, nĩ egũkĩte gũkũrora. Karatũ karĩa arĩ nako, na nĩ mĩaka 3 mĩthiru, ndakwĩra ndagacenjetie, ũkarigwo katarĩhagwo, kang'ania atarĩhagwo, kana nĩ atigirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa wamũigĩte. Ugai ameni andũ a Ngai, kana ũguo tiguo mwĩragwo. Kana nĩ atigirwo nĩ mũthũngũ ũrĩa wamũigĩte, njiguaga nĩ mahĩtanĩrie na ndamuonete. Ona ndũrĩ worio nĩ Kamau mwerũ, ona kana Kamau mũirũ, ona ndũmaentertainaga, ona kamũbuto karĩa ũkĩte nako karĩ gatarũku haha ũguo rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ unfinished wĩkĩrĩte, ndĩronire gatarũkĩte nginya maru kamũbuto kau. Bwana asifiwe sana. Ndeto ikamemerekia tu, ndĩronire kamũbuto kau rĩ, gatarũkĩte nginya maru, nona kũrĩa gatarũkĩte ha mũhuko-inĩ, rĩu gatarũkĩte nginya haha maru na ndaretigĩra gwĩkĩra. Ũngĩona agĩkĩra kamũbuto kau gatarũku, ena kangĩ kega na nĩ ka unfinished we wĩkĩrĩire. Wekĩra ningĩ kena kĩraka thĩinĩ, nĩ ũĩ ng'ania ndĩronire aroimire Rũraya, okĩte ekĩrĩte nguo cia maraka, na nĩguo design ĩrĩa ĩkuo rĩu mũkwenda twĩke atĩa? Tondũ andũ maroka gũkũrora na kũmemerekia ndeto njũru. Agagũkora gĩtanda-inĩ wĩ mũrwaru,
agathie kimemerekagia ui ngania ni witu na Ngai uyu ni witu na Ngai na kai jamba ti kere kai ti tero jamba ni rodago ni musakwe uyu ni athira agathie kimemerekagia na hau no ria ndona ucio muthuri ndekinyia hwaini tiga kumaka ni andu aria maramemerekia uru iguru riaku mugoka gwe githiro wa Nding'uri ni muroithira uyu akahakwo ndoro wega akamotererio akamenererio andu makageria gutigithukanio nake andu makoima miena yothe na imaga ruho magoka makanyitirira wira wa Ngai haleluya na mahoya nake githiri akaina rwimbo ni nemetwo ni gwithondekera haleluya ndingihota gwithondekera ona we ndungihota gwithondekera ngahingura murango Ngai akaingira thiini ni wanjita muri wakwa ni wanjita mwana wakwa githiri ni wanjita bas iganuo ine wega wa Ngai ti andu meguguthondekera ritwa ti andu meguguthondekera wira ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Njukongerera kifungo kingi uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku mwathani Jesu tonye thiini ni ngwiririria kirathimo giakwa ndikwenda ta gia cio ndiraigua nie ni gwithomera gwithamira kirathimo giakwa haria gikuma ndikuina ruru mwathani ni njiguaga ikimekurathimwo reke maigue nanie mwathani reke andu maigue githiri ni murathime amen tathikiriria igue laini ya 7 andu acio othe athuri ni kuhehana mahehanaga ni undu wakwa uru niguo nie mathugundagira uru niguo mathugundagira ni uraigua mundu wa Ngai ni uraigua ria ndirakwira uru niguo mathugundagira andu acio othe athuri ni kuhehana matiaragia maniriire ni kuhehana mahehanaga ni undu wakwa uru niguo ni mathugundagira uru niguo mathugundagira haleluya uru niguo thugundagirwo no mundu wothe muguthugundiri uru ndukugwa nyariri-ini ciake muhoe gia kuria Ngai urogarurania kuri andu aria othe mathugundanagira uru Ngai urogarurania riera riri aria othe mathugundagira uru Ngai urogarurania aria othe mathugundagira maundu ma uru aria mahehanaga muthenya na utuku na aria mahuraga thimu gutwiria we ni mwaritie na bishofu ni mwaragia hehano icio Ngai arogarurania mahehanaga ni undu wakwa uru niguo nie mathugundagira uru niguo mathugundagira na Ngai ni wonaga ngoro ino waya gukorwo thugundagirwo uru tiga kumaka Bwana asifiwe sana tiga kumaka ni uru ucio thugundagirwo riri riera ni rigaruraga amen nirihiuragia itu nyama ni gwaga ikanua na ndwikimirogota muthanga-ini ari na ng'uki umwigwatiriire niguo moigaga ati ari na ng'uki umwigwatiriire uguo akomete ri ndari hindi ari coka gukira
nĩ kũrĩ andũ magũthinĩkanagia na makanĩrĩra makoiga ũrĩ na ng'ũki, makoiga nĩ wĩgwatĩrĩirwo nĩ waganu wa kĩhumo kĩanyu, nĩ wĩgwatĩrĩirwo nĩ ũmaraya, nĩ wĩgwatĩrĩirwo nĩ ũtharia, nĩ wĩgwatĩrĩirwo nĩ ũici, nĩ wĩgwatĩrĩirwo nĩ ũhenania. Bwana asifiwe sana. Arĩ na ng'ũki ũmwĩgwatĩrĩire nĩguo moigaga. Ũguo akomete rĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩcoka gũkĩra. Maũndũ marĩa wĩragwo tigana namo, maũndũ marĩa wĩragwo werwo wĩna ng'ũki tiga kũmaka, werwo nĩ ũnungaga kanua tiga kũmaka, werwo nĩ ũnungaga njegeke tiga kũmaka, thiĩ ũgũre ka deodorant wĩhake, no ti ũtinde hau ũkĩrĩra atĩ nĩ wĩrirwo atĩ nĩ ũnungaga njegeke. Ihakagwo tũmaguta gatiga kũnunga, werwo nĩ ũnungaga kanua thiĩ brush, werwo wĩna ng'ũki, tondũ ng'ũki nĩ mũrimũ wa mũthemba wothe na ũkaga nĩ waganu. Bwana asifiwe sana. Arĩ na ng'ũki ũmwĩgwatĩrĩire nĩguo moigaga na mĩhehu, ũguo akomete rĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩcoka gũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo akomete ndarĩ hĩndĩ arĩcoka gũkĩra. Werwo nĩ ũranunga thiĩ wĩthambe na gathabuni kega na wĩhake tũmaguta gũkũ njegeke, werwo nĩ ũranunga kanua thiĩ ũgũre gatawa wĩ flash magego tiga gũtinda ũgĩtitika maũndũ, tondũ andũ no marĩhehana nĩ tondũ waku. Tiga kũmaka. Mwathani arogocwo. Tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 41 na ngũrire nĩ gũcokera ndacokera kiugo gĩkĩ, na rĩu nĩ rĩa kau nĩ gũcokera kiugo gĩkĩ o mĩtambo-inĩ haha. Onake mũrata wakwa ũrĩa mũnene, ũrĩa ndĩrehokete, ũrĩa ũrarĩaga irio ciakwa nĩ anjikĩtie rũhati. Taiguai ndeto, taiguai kiugo kĩa Ngai, taiguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Onake mũrata wakwa ũrĩa mũnene, mũrata waku ũrĩa mũnene nĩ ũrĩa ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku, aya gũkorwo nĩ mũtumia waku, aya gũkorwo nĩ mũthuri waku. Mũrata waku ũrĩa mũnene, ũrĩa ũrehokete, ũrehokeire ngoro yaku, meciria maku, ũtonga waku nĩ agũikĩtie rũhati. O ũrĩa ũrarĩaga irio ciaku nĩ agũikĩtie rũhati. Ndũkamake nĩ gũikio rũhati, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrahinga. Nĩ mwaigua andũ a Ngai atĩ nĩ anjikĩtie rũhati. Iyo nake mũrata wakwa ũrĩa mũnene, ũrĩa ndĩrehokete, ũrĩa ũrarĩaga irio ciakwa nĩ anjikĩtie rũhati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ arataigana matũikĩtie hati, nĩ arataigana mararĩaga kiugo kĩa Ngai magatũikia hati kuma ibuku-inĩ rĩrĩ itheru rĩa Ngai. Arata nĩ a mĩthemba mĩingĩ, na acio magũikĩtie hati tiga kũmakanio, no Ngai we wakĩmombĩte, na ndũkamarume, ndũkamorote, reke methiĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Iyo nake mũrata wakwa ũrĩa mũnene, ũrĩa ndĩrehokete, ũrĩa ũrarĩaga irio ciakwa nĩ anjikĩtie rũhati. Ugai amen. Ndũkamake nĩ gũikio rũhati mũrũ wa Ithe witũ, ũgũtinda hau ũkĩrĩra nĩ gũteo, ũgũtinda hau ũkĩrĩra atĩ mũtumia nĩ orire kana mũthuri nĩ orire. Githĩ ndararĩa gĩkabũ-inĩ gĩaku na nĩ agũikĩtie rũhati, rĩu ũrenda gũtinda rĩu hau ũkĩrĩra? Ũrenda tũcakae? Twambĩrĩrie gũcakaya, na ti mũndũ ũkuĩte nĩ kwambambire gũthiĩ Reef, si wanaendanga Reef. Mbona unastuka wewe? Si hata kwa kampani yenu mnapeagwa Reef. Ni nini? Si ni Reef wako? Mbona unastuka? Laini ya 10 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nowe Jehova nginyĩria wega waku ũnamũkie nĩgetha ngakĩmathukĩre. Ndũkanathukĩre mũndũ ũru.
ona mundu angigucambia, ona mundu angigukirira, ona mundu angiguthinikania, ona mundu angiguikia ruhati, ndukana mwike uru. Ndika ni mwanyita uhoro ucio ari na rithe witu. Reke thomera-ini ya 11 tondu ndirathoma riothe. Na utuika ni tugucenjia program hanini. Nitulirekagia kurikia on time. Nitugucenjania maundu maigana ona Ngai atuteithia na Ngai atuhotithia. Ndona ndahitukia na ndeka 15 na gutiagiriire uguo ni njui munene wakwa riu hakuhiri kunyandikira ka message. Salome mwathani erogocwo nigugwathikira. Nowe Jehova nginyiria wega waku unamukie nigetha ngakimathukire. Tathikiriria igwera-ini ya 11. Uhoro uyu niguo utumite menye ati nibekenagira nenie. Ugai amen. Ngai ni ekenagira nenie. Ngai ni unyendete. Na ndiri ngaja ati Ngai ni unyendete. Atiri atithu yakwa ndingituika ya kunduheria. Ndirakena ni kumenya atiriri Ngai ni ukenaga nenie. Thu ciakwa itikuruhia tondu ndikugwa nyarire-ini ciacio. Thu ciakwa muigue na munyite ndikugwa nyarire-ini cianyu na mutikuruhia. Hallelujah. Uyu niwe Ngai. Confirm kiugo giki mwathani. No gi confirm muturire-ini wa thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. No gi confirm na thiini wakwa. Ngikwariria kiugo giki ona nie nikiranjariria. Tini ni roho mutheru ona kene aranjariria. Ngeria mugambo uyu ona nie ni uraruta ngoro eno. Na nie ngihunjia kiugo giothe kia Ngai kiambaga kuhunjiria. Nikionaga ngihuthira muno. Hallelujah. Uhoro uyu niguo tumite menye ati ni wikenagira nenie. Uriku we ndombararia moko maku na iguru wi hari uri na wahota guturia maru uturie maru. Wire Ngai ni ndakena ni kumenya uhoro uyu niguo tumaga. Uhoro uyu niguo tumite menye ati ni wikenagira nenie. Uriku atiri ati thu yakwa ndingituika ya kunduheria. Thu yakwa ndingituika ya kungenerera. Uhoro uyu niguo tumaga menye Ngai wi wa mwena wakwa. Uhoro uyu niguo tumaga menye Ngai ni unyendete. Uhoro uyu niguo tumaga menye Ngai ni wendete githiro wa Waithira na Nding'uri. We mwanake wa gatano wa family iyo. Uhoro uyu niguo tumaga menye Ngai ni ukenaga nini. Ona we uhoro uyu niguo tumaga umenye Ngai ni akwendete we wi hau uri uri bururi-ini ucio uri uri itura-ini riri uri ati thu ciaku itigugukenerera. Thu ciaku itikuruhia ni tondu waku. Hallelujah. Uguo ni ciakirio tunua. Maundu ma mothe mararia na miheho ni makirio kanua. Ugai amen. No wira tukuruta mwene guo akenie giti-ini gia thamaki. Ni ngugukenia Ngai utungata-ini uyu. Na ndigwitigira thamaki athi. Ndigwitigira nene aria na itonga cia thi. Ngwari uria kuri uthamaki-ini wa Ngai. Uria utacenjagia na utagarurukaga. Na ndikugarura kiugo giki na ndigutukania miaki. Rekei ndimwire. Ndigutukania mwaki wa kigongona. Iyo sitachanganya. Ndigutukania. Na weigua ngikwira ndigutukania. Ngwiraga ndikagia ngundi ta nguhura ruhuho. Bwana asifiwe sana. Ndigutukania. Nieri tondu wa wagiriru wa ngoro yakwa ni unyitiriire. Wagiriru wa ngoro eno yakwa mwathani ni ui. Ni ui ngoro yakwa uri etarie. Ni ui ngoro yakwa uri hana. Ni ui utungata uyu ngutungatagira na ngoro theru na meciria matheru. Na tigwitua ndituaga mwathani ni nyendete kirindi giki. Ni nyendete atumia aya. Ni nyendete athuri aya. Ni nyendete anake airitu na ciana nyinyi. Bwana asifiwe sana. Wagiriru wa ngoro eno yakwa ni ui. Hallelujah. Ni unyitiriire no kanjiga mbere-ini ya uthio waku. Amen. Jikarage ho mende na mende uguo ndiroima hari Jehova. Haha hari mwathani. Haha kigongona-ini kia Ngai ndikuma. Ti utongo kunduta kigongona-ini kia Ngai. Ti utongo kunduta kigongona-ini kia Ngai.
gutiri mbeca ingĩnduta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũigue no nyite. Gutiri ngari nene ingĩnduta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona meri mũngĩũka nacio na ndege nĩngacitwarithia ngĩthiĩ kũhunjia, no ndũgecirie atĩ nĩgũtũma ngume thutha. Nĩkĩ ngĩtigĩtie tigahunjie Ngai ũrĩa arenda. Tathikĩrĩria igwera-inĩ ya 13. Jehova owe Ngai wa Isiraeli arogathwo kuma o tene wa tene o nginya tene na tene. Ameni na ningĩ ameni. Ugai ameni nene. Tuganĩre hamwe na kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Thaburi 41 verse 13. Tuganĩre hamwe. Jehova owe Ngai wa Isiraeli arogathagwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ na tuge atĩrĩrĩ, arogathagwo kuma o tene wa tene, nĩagathagwo na nginya o tene na tene, na tuge na capital letter ameni na ningĩ ameni. Haleluya. Tutigũkĩona na hwaĩ-inĩ ariũ na rĩire witũ ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Reke kĩarĩrie ngoro yakwa na meciria makwa na gĩtamaraki thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kĩarĩrie meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tuganĩre hamwe. Ameni, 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 nginya o mĩndĩ na mĩndĩ tũtũre tũkũgocete, tondũ nĩ twamenya thũ citũ itikũrũhia. Thũ citũ nĩ ciakirio tũnue nĩ Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna sadaka yaku ũkwenda kũruta, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe matambũrũkagia moko mao nĩ tondũ wa wĩra waku. Ndaria kĩrathimo na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũkĩririkana mũthenya wa Friday twĩna igongona inene rĩa kwambatia mathaithana kũrĩ Jehova, na Ngai agwĩke wega. Ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩ ũrĩ hau ũrĩ, ĩra Ngai nĩ thengio. Ũrĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, ũrĩ TV-inĩ ya Theophilus TV, wĩre Ngai nĩ thengio. Mũrata wa Ngai TV nĩ gũkorwo ĩkĩruta mawĩra ma kawaida, tondũ Theophilus yarĩ kĩgongona ndarutĩire Jehova Ngai, ngĩmwĩra ndikenda gũtukania kehunjie gospel na njarie kiugo gĩaku, na tondũ Ngai wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bishop John Igithiri wa kanitha munene wa Theophilus Church ni aragwitira igongona ria ufumba kanitha-ini munene wa Theophilus Church Jathaini. Aria marĩrutaga magongona itoĩ nĩo marĩthiraga. Jehova ndetie gĩtĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũthĩnjĩri ũtĩĩwo no tĩĩwo no tĩĩwo ta ũrĩa ũtĩĩtwo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni amu ũyũ nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra mahoya, ũtheru na gũkorwo hamwe na Ngai. Ndirĩ ndekĩra rũirigo no nĩ ndekĩra, ndirĩ ndekĩra mwaka wa igongona no nĩ ndekĩra. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma na nja tũrĩ ngwatanĩro nao, ndanyitithania igongona rĩrĩ Ngai. Arĩa marĩ TV-inĩ Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ Theophilus TV, ona arĩa marĩ online, othe nao nĩ ndamekĩrĩra mĩhaka. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ gũkorwo mũtararĩko wayo
utwaraga mahoya iguru nake Ngai agatuika wa gucokia mahoya maitu. Ni watuthuka wa mwena wothe njeri, ni watuthuka uguo the njeri nduri na thina. Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa gũcina ũbumba na nĩ warĩamũkĩra. Reke rĩgũkinyĩrĩre igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na mũtararĩko mwega. Rĩhĩtũke igũrũ rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩgũkinyĩrĩre igũrũ rĩa gatatũ. Nĩherete mehia mathuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria ũhete. Ngahera mawĩhia na mawaganu mao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngarũgama ũrĩithi-inĩ na ũthĩnjĩri ngĩkwĩrwo maiguĩrĩre tha. Nĩ thengio Ngai, ũguo noguo mekũruragia wĩra-inĩ waku. Ririkana nĩ kiumia gĩkĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo, Marũrũi along Northern Bypass, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Ririkane kĩgongona, Ngai onoguo akĩrakara, kĩmatiga. Theophilus TV, Murata